Rugano rwa kanitha rwa Mutigairi Archbishop Amos Mathenge Kabuthu. Rugendo rwa His Grace Archbishop Amos Kabuthu rwambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1978 rĩrĩa amũrirwo arĩ ta church leader nĩ mũtungatĩri Archdeacon John Ndung'u. Thutha-inĩ tarĩki 23 mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 1983 akĩamũrwo gĩkĩro-inĩ kĩa deacon, na hĩndĩ o ĩyo akĩamũrwo na gũtuĩka pastor nĩ ũrĩa warĩ Archbishop ihinda-inĩ rĩu mũtungatĩri Archbishop Benjamin Kahihia. Wĩrutĩri na wendo wake wa gũtungata kanitha-inĩ ũgĩthiĩ na mbere, na ũrĩa watũmire amũrwo nginyagia gĩkĩro-inĩ kĩa rank ya Archdeacon, na kĩrĩa amũrirwo tarĩki 2 mweri wa 7 mwaka-inĩ wa 1996 nĩ Bishop Suleiman Kimani na irathimo cia the late Archbishop Kahihia. Thutha ũcio gũtioire kahinda karaya kũrĩa Archbishop acokire kwamũrwo gĩkĩro-inĩ kĩnene kĩa Bishop wa kanitha wa Aipca kũringana na mĩtaratara ya kanitha ũyũ wa kwambatĩrio ngathĩ kuma gĩkĩro-inĩ kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ. Atuĩka Bishop akorirwo kĩheo mĩena ĩtiganĩte ya kũrũgamĩrĩra makanitha ta Bishop in charge of Mukaro Diocese ĩrĩa ĩrĩ kaunti ya Nyeri. Kĩamũrwo gĩake kĩa Bishop gĩatongoririo nĩ the late Archbishop Kahihia tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka-inĩ wa 1997. Rĩrĩa gatiba kana constitution ya kanitha wa Aipca yacenjirio mwaka-inĩ wa 2000 na gũkorwo ĩgĩtĩkĩra mabishopu gũkorwo makĩheo transfer nginyagia diocese ingĩ, His Grace Archbishop nĩagĩire mweke na kanya ga gũtungata thĩinĩ wa diocese itiganĩte ta Mũkaro, Nyandarua North, Meru, Gatanga, Gatũndũ, Naikuru, na kũrĩa aratungataga Nairobi atanahurũka, Thika, Laikipia na Samburu Diocese. Wabici na ikĩro ingĩ iria Archbishop anatungata thĩinĩ wa kanitha-inĩ nĩ the General Secretary of the Central Board and the Chairman of the Bishop Synod. Thutha wa ritaya ya the late Archbishop Gaitho na ĩrĩa yahanĩkire tarĩki 30 mweri wa kana mwaka-inĩ wa 2011, His Grace Archbishop Kabuthu nĩakorirwo akĩ-apply gũikarĩra gĩtĩ kĩu gatagatĩ-inĩ ka Archbishop atatũ gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩekĩkire tarĩki 18 mweri wa gatano mwaka-inĩ wa 2011, na kũrĩa ahotanire arĩ wa kerĩ thutha wa the late Archbishop Ndung'u ũrĩa wahotanire, na kũrĩa akorirwo agĩtungata arĩ ta spiritual head of Aipca Church nginyagia rĩrĩa gĩtĩ gĩkĩ gĩatigirwo ũtheri rĩngĩ thutha wa gĩkuũ kĩa naihenya kĩa the immediate former Archbishop akĩ-apply rĩngĩ na akiumĩra arĩ mũhotani thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa gĩekirwo tarĩki 10 mweri wa gatano mwaka-inĩ wa 2013. Amũrirwo gĩkĩro-inĩ kĩa Archbishop na spiritual head of kanitha wa Aipca mweri wa 7 mwaka-inĩ wa 2013 kĩharo-inĩ kĩa Kasarani Sports Center Main Stadium, igongona-inĩ rĩrĩa rĩahumbĩtwo riri nĩ the late His Excellency Mwai Kibaki na His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta. His Grace Archbishop Amos Mathenge Kabuthu aratungatire arĩ ta Archbishop kuma mwaka-inĩ wa 2014 nginyagia mwaka-inĩ wa 2017. Kũringana na kĩamũro gĩake, akĩrehwo nĩgetha okĩitĩrĩrio maguta Bishop Mathenge wa Kabuthu ambire kuohwo rũhiũ njohero na agĩcoka agĩkĩrwo gloves cia white rũrĩ rũri rwa thayũ. Ũndũ ũyũ warĩ kĩonereria gĩa atĩ akũgitĩra kanitha ndũgathũkio na ateme itemi inene rĩa kũrehe thayũ, na nĩguo aroranirie nginya gũkua gwake. Kanitha wa Aipca ndũgathũkio nũ kana nũ, nĩguo gate gĩthimo koigaga, na athuri aya ũyũ arĩ ũmwe wao nĩ matemete inene kũgitĩra.
Macakaya na meharĩrĩria ma mathiko marathiĩ na mbere kanitha-inĩ mũnene wa AIPCA Bahati Cathedral mwena wa Nairobi, kũrĩa bamĩrĩ, bishofu, Archbishop na atungatĩri a kanitha ũyũ marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩbanga meharĩrĩria na mathiko nĩgetha Archbishop Amos Mathenge wa Kabuthu agagĩkorwo akĩheo kĩhurũko o kĩega, na kĩrĩa kĩrerĩkana gĩgakorwo gĩkĩhanĩka kiumia gĩũkĩte mũthenya wa kerĩ tarĩki 30. Mathiko make marĩa magagĩkorwo makĩhanĩka gwake mũciĩ kũndũ kũĩkaine ta Ihithe Tetu County ya Nyĩrĩ. Kũringana na kanitha wa AIPCA, Emeritus Archbishop Amos Mathenge Kabuthu agagĩkorwo agĩkĩrutwo mocarĩ-inĩ ya Montezuma Mona Lisa Funeral Home Gabati mũthenya wa Monday hwaĩ-inĩ, ũgĩkorwo ũkĩrario kanitha-inĩ wa AIPCA Bahati Cathedral Nairobi, kũrĩa ũgagĩkorwo ũkĩrutĩrwo igongona rĩa gũtherio nĩ mabishofu, na thutha ũcio ũgĩkorwo ũkĩrario na gũkũrutwo tarĩki 30 mweri ũyũ, kũrĩa ũgagĩkorwo kũrĩ mũthenya wa Tuesday kana wa kerĩ, nĩgetha ũgagĩkorwo ũgĩgĩtwarwo nĩgetha gũkorwo ũgĩrutĩrwo igongona rĩngĩ kũrĩa ũguo kũndũ kũĩkaine ta Ihithe Tetu Nyĩrĩ, na thutha-inĩ agagĩkorwo akĩhurũkio gwake mũciĩ. Nĩ mwathani waheanire Emeritus Archbishop Amos Mathenge Kabuthu, na nowe warĩkia gũkorwo akĩmũcokera rĩtwa rĩake rĩrothiĩ na mbere na kũgathwo. Na ona gũkiuma gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media, tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ kanitha wa AIPCA ũndũ ũmwe na family ya the late Amos Mathenge Kabuthu. Mwĩroreri, ngũmenyithia nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia update cia mathiko na ona mũthenya wa mathiko ũrĩa gũgũthiĩ na mbere mathiko maya ma Emeritus Archbishop Amos Mathenge Kabuthu. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media, na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Nĩ ngatho.